Ica ikuhĩ mĩcemanio ya kĩũteti ĩkoretwo ĩkĩgũmĩrwo nĩ ngũĩ na ngahĩha ĩgĩcũngĩrĩrio nĩ nyanake ciĩthaĩte na matharaita. Ũrĩa warĩ mũnini wa president na mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua rĩu nĩorotete atongoria me gatũ thirikari-inĩ akĩmakuruhania na nyanake ici. Goons wamejaa Kenya, na sisi tunataka tueleze hakuna goons. Hii ni serikali. Hii goons inapangwa na William Ruto, Kipchumba Murkomen na Raymond Omolo, na vile wanataka ni kuleta confusion, ndio walete askari waue watu alafu waseme ni goons. Ndio naona Murkomen akisema ati iko shida ya goons, ati ameunda special police unit to deal with goons. Wewe Murkomen, wewe ndio mwenye goons mkiwa na Kasongo na Omolo, utateua special unit namna gani to deal with goons, na wewe ndio mwenye goons ya Kenya? Gachagua orĩtie thirikari ĩtigĩrĩre nĩ yanina na kũhũrana na nyanake ici amu ciaya gũikia bũrũri irima-inĩ rĩa ũgwati woha gũkua ũgitĩri. Sisi tutatembea kila pahali. Goons alituma wachache wakanyoroshwa na raia, akaleta polisi wanaitwa RDU. Oroho no amenereirie thirikari nĩ kĩrĩa augĩte nĩ ũhũthĩri mũru wa mbeca ithenya-inĩ rĩa kũiga mabata ma Kenya mbere akĩheana mũhiano wa ũrũgamĩrĩri mũru wa mathibitarĩ. Mimi nilisema juzi hapo Kenyatta National Hospital, nikatangaza ya kwamba iko shida, manurses hawana dawa, hawana gloves, pesa yao hailipwi ile ya deductions, hakuna chakula Kenyatta National Hospital, pesa nalipwa kwa e-Citizen, Kasongo ameiba. Leo wamegoma, wagonjwa wamepata shida pale, wagonjwa hawana chakula, hakuna dawa, hakuna chochote. Na nilisema wewe Kasongo unasema wewe ni patron ya Nairobi Hospital ambaye ni private hospital. Wachana na private hospital, enda shughulikia maneno ya Kenyatta National Hospital ambaye ni public hospital. Gachagua hamwe na atongoria arĩa mamũnyitaga mbaru marĩtie kaunti-inĩ ya Murang'a kũrĩa mahingũrĩte wabici cia kĩama kĩa DCP Kangĩma na kũhuria mweke ũcio na kũhũrĩra kĩama kĩa DCP ndebe. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kangĩma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.